Kuma riria thirikari yambiriirie tabarĩra ya uheani wa fertilizer, arĩmi amwe makoretwo magĩkaya kumana na thabarĩ ndaya iria mabataraga kuoha kũgĩra fertilizer ĩno. No rĩu Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte marĩgĩraga fertilizer ĩno wadi-inĩ ciao. Mkulima yule atapata fertilizer karibu kwa wondi yake, waulize gavana wao. Hii ni mambo ya Kenya. Linturi augĩte thirikari nene nĩ ikoretwo na cikaro na magavana na maabitha a ũrĩmi a kaunti ciothe gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrĩmi waga fertilizer. Tulikutana kule Naivasha na all the CECs for agriculture in the country, and we agreed by the 15th of February wataniletea list ya kule wanataka tupeleke fertilizer kwa ward. Oho Linturi augĩte nĩ marĩ na mũbango wa kũheana mbegũ cia sunflower. Wakati fertilizer imekuja na unanunua fertilizer yako, unachukua mbegu ya nini? Ya sunflower for free. Linturi erĩte mũingĩ ũgĩe na mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa augĩte nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria marĩa weranĩire. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.